Tutigetie mĩeri ĩrĩ tu gĩthurano kĩnene gĩtabanio na gũtirĩ handũ nyeki ĩkũmera bũrũri-inĩ ateti magĩthiũrũrũka icigo ciothe magĩethana na kura. Mwaho wa NASA wambĩte hema gĩcũa-inĩ kũrĩa mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga amenereire thirikari ya Jubilee akiuga ndĩrĩ na ũndũ mwerũ kana mĩbango ya ũthii wa na mbere ĩgĩrĩire Akenya na atĩ wĩra wao nĩ gũkobia maũndũ marĩa mabangĩtwo tene. Reli vile vile tulipanga mimi na Kibaki, tukaichora, tukafanya survey, tukaweka kandarasi, tukaweka tenda, tukapeana kandarasi kwa contractor. Walipoingia wakaja wakafuta hii futilia hiyo kandarasi, wakatenda tena, wakapeana kwa huyo kandarasi ambayo tulikuwa tumepatia. Raila arutĩte mĩario ĩyo ona gũtuĩka ateti a Jubilee nĩ makoretwo makĩregana na ũhoro ũcio. Sasa ikiwa kama umepata bibi na mimba tayari na umemwoa hiyo bibi, mtoto ukizaliwa ni yako, hiyo mtoto yako, si wewe ni baba wa kambo. NASA yugĩte aiyũkia ũtongoria nĩ kũiganania andũ othe hatarĩ gũthutũkania na ĩtangĩkĩre mathĩna marĩa magũmĩire mũingĩ wa gĩcũa-inĩ kuma hĩndĩ ya wĩyathi. Tunataka kila mtu apate kipande chake cha nyama, na ndio lazima tufanye kazi kwa bidii. Serikali ya NASA imesema kwamba itaangalia kila kitu kinaitwa historical injustice, ndio watu wasaidiwe kuwa katika mahali pa kuishi. Ningĩ atongoria aya nĩ morĩtie arũmĩrĩri ao makeyumĩria kwa ũingĩ kũmaikĩria kura.